Acabi a mabuku nĩ moigĩte monanio maya nĩ mamahete mweke wa kuonana na agũri na kwendia mabuku maingĩ. Ĩtũteithĩtie na kũhe opportunity ya customers na potential customers gũka kuona what do we have on offer for them, na also to connect na even printers andũ arĩa rĩu mathondekaga mabuku. Mwena-inĩ wao aciari maugĩte nĩ magĩte na ihinda rĩa kuonia ciana ciao bata wa gũthoma mabuku. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya kuri aciari aitu nĩ metĩkire guteithĩrĩria ciana citũ imenye guthoma na kumateithĩrĩria ni kumagũrĩra mabuku marĩa makuhota kumateithia gukorwo magĩthoma ũndũire wao, history ya bũrũri ũyũ witũ, history ya mabũrũri marĩa mangĩ na mabuku marĩa marathiĩ makĩyumagĩria o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo, andiki maugĩte nĩ gũkoretwo na kĩhĩngĩca wandĩki-inĩ wa mabuku ma Gĩkũyũ nĩ gũkorwo Akenya matirĩ mũtugo wa gũthoma mabuku. No mũhaka rĩu tũkinye at least average na Gĩthũngũ thĩinĩ wa maũndũ maya tohoro wa cancer nĩgetha tũhote gũtransfer knowledge yo thĩinĩ wa Gĩkũyũ, but currently gũtirĩ ũndũ, it's so technical. Monanio maya nĩ magucĩrĩirie acabi kuma mĩena ngũrani na kumahe mweke wa kũrugũria mabuku meru. Jambo moja ambayo tunapenda na hii book fair inatupa nafasi ya kuweza kukutana na wale waandishi wapya, watu ambao wanataka kuchapisha nasi. Kwa mfano tuko na hiki kitabu kipya kimeandikwa na Swale Mdoe ambacho ni cha darasa la 5. Arutwo kuma thukuru ngũrani nao nĩ maugĩte monanio maya nĩ mamahotithĩtie kuona mabuku marĩa matakoragwo na mo thukuru nĩguo magũrĩrwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo. Tumeweza kupata fursa ya kuona vitabu ambavyo havipatikani katika kule maktabani shuleni mwetu na tutaandika ripoti kuhusu vitabu tumepata hapa. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ arutĩte rĩtana monanio ta maya makinyo matũũra-inĩ nĩguo kũguna bũrũri wĩ wothe. Monanio maya rĩ, ona ndĩreciria mabataire gũkoragwo marĩ every county. O county nĩ bataire gũkorwo na monanio maya. Rĩu marĩ Nairobi, ona gwitũ Rware nĩ ndĩrakĩhoya monanio ta maya nĩ magũthiĩ na kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa Mũyũ wa Wanjiku.